marĩtie Nĩndutĩtwo kũndũ kũraya nĩ Mwathani oya kwa Ngai akaigua Amwetereire ongirĩrĩria Nĩndute irima-inĩ rĩa muoyo Nĩngĩona igai ngĩkĩoco nĩ kĩa Baba Haleluya nĩ tondũ nĩanyambararĩtie Kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ Hau nĩkinyie nĩ Mwathani Nyumba ya gusarikiria ni koragwo ngurani na nyumba ya kurerera njui ni gukorwo nyumba ya kurerera tucui tutuigaga handu hetagwo brooder ugakorwo kietha matumbi maya twitaga fertilized ukiiga macini-ini twasarika no utwethere handu hangi nyumba ingi ugekira urugari-ini na tugathie na mbere na gukura